matangĩtonga kwĩ andũ matangĩtonga. Tũmũndũ rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe mũrariganĩrwo. Ona mũngĩkorwo mwendeire na mũndũ atĩa nĩ mũrata waku mũtingĩhanana. Ona angĩtonga ndũngĩtonga. Tondũ tokorwo ona no ũkore we ndũbangĩtwo ũtonge. Aca no ũkore ndũbangĩtwo ũtonge. Solution yakwa tiyo solution yaku. For example, thimũ na mwana nĩ arata. Twana twa thikũ ici twendete thimũ mũno. Nĩ ũndũ wa Cocomelon. No mwana angĩrĩra ũmuongithagia agakoma. No thimũ yarĩra ndũngĩmĩongithia ĩkome. Aca thimũ nĩ guoya woyaga ĩgatiga kũrĩra. In short, mũrata wa kuongithio nĩ wa kuongithio na mũrata wa kuoywo nĩ wa kuoywo. Ũguo either way, ingĩtonga nawe ũrege gũtonga, tokorwo ndũbangĩtwo ũtonge. Kwĩ andũ matangĩtonga. Kwĩ andũ matangĩtonga. Kĩndũ mũrata waku nĩ atonga nawe ũtonge. Aca we ndũrĩ wa kuongithio, we wa kuoywo ũkire.